Muthenya wa keri kirumaniririo, President William Ruto na munini wa keri Rigathi Gachagua matashukitie makinya ma gucambicura urito wa mwena wa mung'ethaniro rita riri makiuha abunge na maseneta 32 aguthurwo na akwamurwo kiama-ini kia Jubilee aria thutha wa mucemanio uria utafaneirio thingira-ini wa iregi maiguithanirie kurutithania wira na thirikari na gutiririra mitaratara yayo bunge-ini. Sasa awende tunakuja lini? Kiraniro giki kieru kionyitaniri gituranirwo na kia ambunge 8 na seneta umwe a kiama kia ODM aria maracemanirie na Ruto na Rigathi riu kihete thirikari icoka cia ugio tangienyanyeka cia makiria ma ambunge 200 bunge-ini ya bururi undu uria kuhuthia mibango ya thirikari iria irabatara kuhitukirio moko-ini ma athondekia mawatho. Ona kuri uguo mbukirira no irathi na mbere gutungio aria maremetwo kwirica magerio morugari wa thirikari no na angikorwo marerwo maguciririo ni ng'aragu ya nda ciao. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni augite ati uyu ti undu ukuinainia mibango ya kung'ethanira na thirikari iria yambikitwo ni ngwataniro ya Azimio. Ni uhoro wa andu kwenda guthie ni mathie andu aria mari nja wa utongoria ni wene kiama na ni waingi aria tukoraga kamukunji na kuria kungi makoragwo mari 100,000 kana 70,000 no atongoria ni anini koguo wathie ndugecirie ni hagutigwo hatari ndwetere maboko kana Busia wone yako kiyurite tukinyanite na ni urathire. Atongoria Jubilee manyitirire ati thama yao icungiririo ni wendi wao wa gutungatira muingi na kunyitana na thirikari no gicunje gia thabari ino kiria kirongoreirie gutigirira ati tabarira cia thirikari ni ciakinyio matura-ini na njira igwete na mĩario ya ambunge angi aria me ciama-ini iria ci thiini wa ngwataniro ya Azimio ya igwo ratiri-ini ironekana ta irorete thabari-ini o ino ya guthamira thirikari-ini. Ni vyema pia mimi kuwa na uhuru wa kuongea na serikali ambayo iko, nipate maendeleo ndio nipate kuletea watu hawa. Ukiangalia ile muda mtu anapewa ya kuwa member of parliament ni miaka 5. Na hiyo miaka 5 usipofanya vizuri na serikali ambayo ipo, kuna uwezekano kwamba watu watapata hayo matunda. Seneta wa Narok Ledama Olekina kuhitukira rurenda rwake rwa Twitter orite aria mathamite mararega kwiyeheria ciama-ini iria cia mahire iturwa niki niguo macoke kiharo na thuti ciao njeru cia uteti na aria mamurirwo meherere iturwa ciao niguo ciheo andu aria mena witikio na mirugamo iratwarana na ya ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio. Girifotera Inoro TV Jetagwo Waweru wa Nyambura.